Muingi wa Kiambu matura-ini ni wiyumiritie na kuonania mang'uri mao kurumirira miario ya ambunge Sudi na Nge'no ya kunyararithia President Uhuru Kenyatta na nyumba yake. Matura-ini ma Gatundu, Thika, Kiambu na Kikuyu, muingi ukiumururuka na kuria ambunge aya kuhe atumia gitio na kumoria meyumirie na kuhoya urekeri. Na njuge gotire mwana wa mutumia wakwa jini kana mwana wa mutumia giko to mutumia maita mutumia ne moge koyo kogo Sudi ahe mama gena geteo na oke muherere mundu wothe uria unyitekanite atangiroithia bara ya gikabirari andu aya turaiga moho na tukaigwa tureruo ruingi muno ate mundu no arume muthamaki wa bururi nitwarega na tutikwenda. Kama munasikia mheshimu president na mama taifa, full stop. Gukiri uguo murigo wa ateti aya riu uikiirio ciama cia uteti iria ihitukagia maritwa ma aria mekuhuranira ituro cia uteti ciama ici ikiurio ithorime na kingi andu aria makarirukia federa ciao matigakorwo mari andu a guconorithia ciama na utongoria wacio. Rothe utari ne mitugo yagireire ucio ti mundu agirwo korwe mutongoria na katiba itu ni tutongoretie wega na igatwira uguo na institution iria ciothe cikoragwo cikirora uhoro wa uigiririki ni magirwo riu kurororo riu niguo maundu mau uguo mamarore wega. Ni mirugamo inyititwo mbaru ni amwe ya ajumbe ya kaunti ya Kiambu aria moritie mwandiki munene wa kiama kia Jubilee gukinyukiria Sudi kinya thutha wa kiama gia KANU kuga no nginya mbunge Nge'no acemanie na maruru ma kiama ni undu wa kwaga kunira kanua ithigi. Ni tukwenda kuria Secretary General wa kiama kia Jubilee oere ikinya Sudi otogo kiama kia KANU kiwa nige kuera Nge'no ikinya inene Sudi aigatwo kiama-ini nigetha thia kanegene eja wa kiama tondu ri hindi ungiuga mundu arume munene wake ario kiama-ini murere mwe kiama-ini no nginya akorwo mwene munene na uri ungi ni munini. Miario ya gucokaniria iria yonekanite gatagati ka ateti a miena iria iratanya gukahumania hindi ya kihitahitano gia githurano kinene kia mwaka wa 2022 irehete urugari munene gukioneka urugari wa githurano kinene ni wambiriirie kwiyumba. No rurire rwa Kalenjin ni andu tukaranitie nao ona amwe tukahikania na tio marumanite ucio ni murugamo wa ndurika ici wa ndurika igire ti murugamo wa community. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.